Tũcemanĩtie na Felix Mathu nduka-inĩ yake mwena wa Zimmerman kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ ũmwe wa arĩa maratara hathara nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ mbĩa. Na towe wiki, aikari angĩ aingĩ arĩa marĩ na nduka cia kwendia indo itiganĩte, rũgano rwao no ta rũrũ rwa gũtũngio ruo nĩ mbĩa. Panya ni makubwa. Ba customer akiwa hapa zinapita majuu ya customer, zinakondolea nguo, zingine zinakula. Rĩu mũndũ ta Felix ũrĩa indo nyingĩ iria endagia nĩ indo cia kũrĩa, noguo mbĩa igucĩrĩirio nduka-inĩ yake, na o ta aikari angĩ aingĩ ageretie kũhũrana nacio no ndarĩ arateithĩka. Gũkũ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa gũthĩnio nĩ mbĩa. Mbĩa nĩ nyingĩ mũno gũkũ Zimmerman. Makĩria gũkũ mĩtaro, mĩtaro nĩ mĩhinganu. Gũkũ ndũngĩkĩgũra nginya gakari tondũ rĩrĩ, mbĩa nĩ igĩkĩgũrĩrĩire wiring ya ngari. Kuma nduka-inĩ cia kwendia indo ngũrani o nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ, gũtirĩ matigĩtwo thutha tharĩkĩra-inĩ ĩno. Mĩtaro ĩno ya maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie kũrĩa maikaraga nĩyo marauga ĩracangĩra harĩ ũingĩ ũyũ wa mbĩa ici. Tondũ drainage ya Zimmerman ũrĩa ĩkoragwo ĩikarĩte ndĩakĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkabĩtwo wega na ũndũ ĩtegũkunĩkwo, ĩkorwo ĩ open na ĩkorwo yakĩtwo. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ mathondekere mĩtaro ya barabara na ĩmateithie kũgĩa ndawa ingĩũraga mbĩa ici tondũ o nĩ maremetwo. No tũrore haitũ, korwo no moke makoyaga takataka makahingũraga mĩtaro gũkũ, ithuĩ rĩu na ithuĩ no tũhote gũkĩiga ũtheri witũ ona ithuĩ. Matũrehere ndawa tũkĩone kana nĩ igũgĩthirathira. Ĩni. Aikari a Zimmerman mũno makĩria ahũri a biacara no hathara maratara thutha wa kũnyamario nĩ mbĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Zimmerman, gĩcigo mbunge kĩa Roysambu, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Mwangi wa Chira.